muturire ni very intertwined kana ni wigiranite na maundu ma kindu gigwitwo spiritual koguo rucine rwa muthi tuko tugikiaria ohoro wa kindu gigwitwo thayo tuna mundu gwitwo Apostle Peter Wainaina kuma kura mwena wa Blessed Hope no tuko tugikiaraniria nake turaria ohoro wa thayo tondu thayo matuko maya kaingi turatura ati muoneki thayo na maria maturigiceirie kwina maundu maingi muno marathi na mbere thiini waku we mwenyewe ugekora hena maundu wira betagwo conflict inside yourself ugakorwo ginya thayo we mwenyewe nduri kugo tukwari uhoro wa kwiyethera thayo na thayo uyu ri utamenye kore utari of course umaga kuri Ngai no ginya uwethe tondu ni tukire matuko we tofauti kugo ni wega tukiranirie na Apostle dirikana hara mwana wa Facebook tukire live please wathie hau share na mundu ucio ngi tiga comment yaku nigetha tukorwo tugigithie tukire hamwe. Apostle, good morning. Good morning Nonsis. Ni mwega muno. Karibu sana. Ni ndakena ni guka guku. Niguo. Atugakena ni gukorwo nawe. Ni mwathani. Kuona we mugima. Ni tha cia Ngai. Inyuĩ mwe ni mumenyereirwo. Tumenyereirwo no kio magikorete andu kundu guothe. Ona ndigwa ndaria ta thuri thai. Andu aria Ndabera hoba boego ko iguru. Tweba ko iguru. Andu aingi muno. No ni tugicokeria Ngai ngatho to ni agitumenyereire na agatuika wega. Twiguku ni undu wa tha cia Ngai. Thank you for the opportunity. Karibu sana na tugakena muno ni gukuona twi mahinda-ini maritu na mundu amenyereirwo ri na andu meri agima na mena gia kuria ri umangi ni bonus. Ni bonus. Yes. Karibu sana. Asante sana. Niguo. Abo mageithie. Nikode kugeithia mwiroreri wothe rucini ruru. Toguo waigwa njitagwo Apostle Peter Wainaina na ngoragwo kanitha witagwo Blessed Hope na twikuria wa Ngigi tauni ku nikuo turahunjiria Jesu na nigukenera Ngai ni mweke wa guka twaranirie nawe rucini ruru niguo kiya tumanyone tweregainete ni uguo maandamano manje ni tuonanite tutionanite rekio ndorora tondu agathiire gaitũra riri ndetoro ni tutimiaritie nawe tutimiaritie nawe no ndonire mwena murata wako gwitwo Prince Masharia. Oh yes, muthenya wa Tuesday. Yes, ndaigua ta ingiumbuka njuke. Okay ha ndaigua ngihia niguo. Yes ndeto of course rehete maundu matiganite maingi muno mauyugi matiganite no ni ngukena nie right tondu rimwe gutigigea thayo gutari na kiria ipatikani ila kwa shingo ya upanga niguo tuga rimwe niguo maundu mamwe ni necessary although nakuo guthukia gutikiri kwega guthukia kwa property ti kwega gucina indo ti kwega kuvunja parliament ti kwega no ugwanake marekire kumira na kwaria mugambo ucio ni ugucenjia maundu maingi muno bururi uyu na Ngai amarathime na mahithe amamenyerere na amateithie kwaria ona ikoyo kiuga ni kwendana kugo kwa gutua cira yes no gatagate-ini kau ri wapiga nao ndio wapata nao kugo ri gutirari kwega niguo gutirari thayo no anakio go maraumirite kwaria gutanoka guthuka ugu korwo ndio nie kwagia bara ugu ndio nie kwagia mathanduku ma andu akume kuigwo bara riu ku nie bisanjo ngimuno bisanjo rubodo no hindi ya maumiria ria mbere na makiaria mugambo I think that was okay niguo na ni njuga ai Apostle twambe tuhurukio ai Kenya i mwaka uyu ni twaguthurwo ni maundu ni marathie he mundu ranjirie syllabus ni ratengera ino naru ati gutengera ino ni kumbukera mbuka twambe tukire tudil na ndugu tukidil na mbura ndino ithu twahotwo ni muiyuro ni ithwe mwaka like 2 months ago ti hinda ri kurede ni ithu acio yes heri twahurana na mitino ya bara ndirakwira ukirikie news ino neno egi ai kiitwa kamwiria twaritie Genesis na marauga ye kaende kiria gigociarwo ni tukuongithia ndakwira riu koguo ni turabatara Ngai agituteithie na nikio twina topic njega uguo ya thayo na ora tukenjiriria ni ndirikana agihe kigo ni ukunjira ni ha ndire ngithoma kieka ni mutheni gaga ati mwi guku thi ni mukonera na mathina mathina they will be a part of life no ria thina wikaga kana moritu rimwe no makume thayo niguo you know yes na ukaigua nduri na thayo niguo you know yes na thayo kengwere mungiaga kwiyethera niguo maundu ni maingi mangi kuma thayo niguo hindi ya yothe wi guku thino toguo augari ni maundu maingi muno mangituma wage thayo thayo wanjagia mucii ona tutige kwanjia mucii
thayo wambagia nawe thĩiniĩ we mwenyewe. You can have peace with yourself. No korwo we ndũrĩ na thayo kinya we mwenyewe. Hihi nĩ maũndũ marĩa waneka kana maũndũ marĩa ũreka. He mũndũ bangĩte kũũraga na ũmũthĩ. Tugecirie mũndũ ũcio na thayo nake. matikona thayũ Tirĩ nginya maninja marĩa mamenyerete. Gũtirĩ thayo akorwo naguo. Tondũ muoyo wa Ngai na muoyo nĩ very strong. That is true. Na muoyo nĩ very strong. He mũndũ bangĩte kũiya kĩndũ kĩa mũndũ. Akĩrĩ na thayo na nĩ aretigĩra no anyitwo. Ona acio mekaga corruption. Mekaga makĩgeragia kũhitha traces. Kũhitha makinya Nĩgetha matikanoneke. Koguo mũndũ ũcio nake ndarĩ na thayo. Koguo thayo wa mbere ũrĩa ũngĩwona nĩ waku we mwenyewe. Na thayo waku rĩ ona ndũngĩreherwo nĩ andũ. The peace nĩyo ugire wega mũno yumaga kwĩ Ngai. The peace that surpasses human understanding yumaga kwĩ Ngai. No ngĩona mũndũ wĩna thayo nake we mwenyewe, mũndũ ũcio nĩ athiaga kũndũ kũnene mũno. Regardless ya maũndũ marĩa mũndũ ũcio ona health yake ĩkoragwo ĩ njega mũno. Mwĩrĩ mũndũ ũcio na meciria make meciria make nĩ very sober. Mũndũ wĩna thayo within himself ona mũngĩinainio inyuothe akorwo ikarĩte ũguo na kũhorera gũtarĩ gwa kawaida. Niĩ he mũthuri njũĩ the late Mwai Kibaki. Niĩ ona ingĩirwo atĩa that man had peace arĩ na thayo within himself. Gĩũkaga kĩũndũ ithuĩ tũgeciria bũrũri nĩ wathira akauga nini wacha hii maneno. No kona mũndũ athi na mbere na mawĩra make akirĩte na manaka umĩra na bũrũri ũgathi na mbere. Ona rĩmwe ndekumĩra kũnegena kadaki. No ũkona mũndũ ũcio na aumĩra ndarĩ disturbed. Ndikona gũitua mũno arĩa mahe hakuhĩ mũno nake nĩo mangĩtwĩra. No niĩ mwĩonere wakwa na no ngĩone ũru tondũ. Na no nginya wambe wĩyethere thayũ ũcio wana thĩinĩ. No ngĩone ũru tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ. No niĩ nyonaga ta atarĩ both. Ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ndarĩ na maũndũ mambũkiaga. Nĩ atwĩtaga kuma kidogo. No mũhaka warehe kĩrĩa rĩ. No mũhaka. No rĩu ndamwĩta it was a fatherly thing. Nĩ ũndũ ya kũrũnga. Arĩ nao baba mũnene mũno. Na thayo no nĩmwe nĩ wethagwo ũngĩaga tondũ gũtirĩ handũ gũikara mũndũ akũrehere tha. Andũ aingĩ nĩ kũrehe gĩthaga marehaga gĩthagathagwo. Actually thayo nĩ gũthingatwo thingatagwo. Ona kĩhiko-inĩ twarikia nawe rĩ next nĩ arĩa mũikaraga nao rĩu nĩ kĩhiko-inĩ. Kũu nakuo no wethire thayo tondũ no ikorwo wahikirio mũndũ ũtendaga thayo. Mũndũ ũcio wamũhe cai akauga wĩna macani maingĩ. Rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na thayo nĩ ũkũmwĩra ndũkĩhikia ũngĩ akũrugagĩre. No ũngĩkorwo wĩna thayo ũkũmwĩra next time ndigekĩra maingĩ. Ona no ũingĩre riko. Nĩ kũheragwo rũgano rwa mũtumia wahira mũthuri wake irio. Mũthuri akiuga irio icio nĩ ndũrũ cumbĩ. Mũtumia akiuga ti ndũrũ. Mũthuri akiuga nĩ ndũrũ, mũtumia akiuga ti ndũrũ. Nĩ ndũrũ ti ndũrũ rũhĩ pwa mwana wa ithe witũ akĩgũthwo rũhĩ na akĩũra. Na magĩikara magĩcemania thoko. Akĩmwĩra nĩ kwendete mwana wa ithe witũ. No irio icio waheire ciarĩ ndũrũ cumbĩ. Mũtumia akiuga citiarĩ ndũrũ. Makĩkarania thoko makĩrũĩra thoko. Matiraiguana ona maikarĩte. Nĩ kwaga thayo. Marĩ na maũndũ mangĩ makorwo he maũndũ mangĩ makorwo mehithanĩtie maka make sure atĩ mũciĩ matũrĩ na thayo. Koguo rĩ thayo nĩ gũthingatwo thingatagwo. Mũndũ no akwĩre cumbĩ no tu atĩrĩ okĩndekerai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ. I know. Nĩnganyihanyihia. Ndio ngĩona no mũhe ũtarĩ nĩgetha rĩu akĩrore ũrĩa aikaraga kana ũgĩkĩre o kanini. But we no ũcarie thayo. Na ndĩrakwĩra atĩ andũ arĩa maũthingataga nĩ mawonaga. Ona ũngĩkona mũndũ hana atĩa ũkorwo we wĩ thayo nĩ ũrĩhotaga kũhoreria mũndũ ũcio. Tondũ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũthingata thayo. Wa mbere nĩ wendo.
wendo ni utuma mundu na ni ukunikaga maundu maingĩ mũno tunirona ni wendete mundu na ndukenda muciĩ uthire ni wendete mwana waku ni wendete mamu wanyu na baba wanyu tondu kwi angĩ nao ona ni mĩciĩ kwanja ino Gen Z rĩ rĩu tukimarera rĩ ti ũrĩa twamareraga ti ta tene ta ithuĩ waroragwo ũguo ukamenya nĩ werwo kwĩ ageni moka ume uhutie gĩkombe kĩa ndiro ikumbe kana mũgeni arokuhe igana mbeca ara moka makaũndũ mbia moka kũu magakuhe igana inyuĩ mũrĩa thutha ithuĩ twaheagwo ciringi 10 cia horo cia karatathi cia karatathi ni kwari 10 ria karatathi kwari kinya 5 riu ndiakorire riu ndiakorire ni rehetwo 5 ni ndakora kĩng'ori kĩa ima kĩrĩa kĩa gĩkĩ gĩa kona nyingi rĩu tũtikĩrĩ cukuru rĩu rĩ ithuĩ twaheagwo kinya 10 bob ya karatathi na 5 bob ndikandaigĩrwo moko he anti witũ aheire ciringi 5 cia karatathi ciagĩthiraga nĩ ũrĩa ciarĩ nyingĩ rĩrĩa cianyingĩ hĩndĩ ĩyo ndingĩgũra indo ciarĩ nyingĩ mũno no rĩrĩ thayũ nĩ gwethagwo wow tukakĩamba mũthingi witũ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ciĩgiĩ bata wa gũthingata thayũ no toguo twauga nĩ gũthingatwo ũthingatagwo na hihi tũkĩrora Gĩkũyũ gũthingata nĩ kĩndũ ũraikara ũkĩrũmagĩrĩria kĩndũ ũraikara ũkĩroraga koguo nĩ wega tũikare tũgĩthingataga thayũ no tũkwaria maũndũ maingĩ no tũgĩgĩthiaga na mbere ririkana ndĩna Shekeri na we no wĩhotanĩre rĩrĩa ũgũthuraga box between number 1 and box number 5 no nĩgetha ũkinye he gũthura rĩ ũkwanjia harĩa *317# wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke uthure box yo ndakwira gatagati ka namba 1 na namba 5 wathura wongerere mieke yaku ya gukorwo ugikihotana na oririkana ugathanduku karia ukuoya niko kena Shekeri iria igukorwo iciaku koguo we no guthura mbeca ciaku in short no ririkana no ukorwo uthure ciringi 500 uthure gathanduku kena 100 uthure gathanduku kena 20 71 90 no nginya ukinyukie makinya mau ndagigutariria 317 * ukire between 70 to 1000 shillings no githure box yaku turaria ciegie thayo maundu maingi muno megu haha gutunyarira kunyarira thayo witu kuma maundu maku na theini maria we wikite we mwene ni toguka uri andu madiraga na maundu ma na theini tondu gwiciria he kiria phrase ya Gikuyu reke ahorwo ni make ndĩrona kĩndũ kĩũru nĩ maũndũ maku the mistakes you made oh my god the choices you made igagukinyira yes and they yes kwanja injire nginyite anga ni hoturi miaka andu aingiri aria ndirona kwina andu mararathimwo ni maundu mega maria maneka yes ni kwina andu no ndegwira wanahanda ni ta marariha maundu maria maneka na no reke ngwire tohota kwaga kumenya niguo ithuĩ andu tukirorera ni tugeka Ngai aposto ni kigwatire na mbere tamaka kumbe we na Ngai nĩ mũramenya ũjuaya na Ngai ithuĩ tu spectators tukuiguĩrĩire thai no ruthina ũrĩa ndĩronire ningĩ ndatuiria mũno mandĩko-inĩ he maundu mau makinyagira ciana na njiaro oh no yeah it's very true na ni twanageria gukana tukageria kurehero gospel irakana uhoro ucio no reality on the ground ironania atiriri maundu maria ureka ono gowe niwe mauma thayu kana mauma andu angi thayu we wahota guthie na no epuke by the way wahota kuepuka no njiarwa imagine cirehe maundu sikora na kanua moranagia atiriri kari kitwekire imagine mwana cio ona ndari undu eka innocent very innocent ndathomire rugano tutikuruthoma no ndurugwete yeah thini wa 2 Samuel 21 tiguo turario horo oguo haha ati hindi mwe ni kwagire ng'aragu hindi ya Daudi muthamaki ati o mwaka Daudi akiuria Ngai niki giki niki tuhutirio ati Ngai akimera ati ni Saulu na ni athi Saulu akuire na akiriganira na agibutha akimuria niki Saulu ekire Ngai akinoni uragire andu matagwo ni kuragwo right Gibeonites andu matagwo ni kuhutio na ni mari na ngirimiti matikamoraga na nĩ jo aposto mũndũ twari horo wa thayo but he maundu to normalize na tukamatua mutugo niguo kunyarira andu aria angi kumathinekania you know na tukaona tari undu mwega muno
nĩ topic ya thayo neyo tondũ hĩndĩ ciothe mwandĩkanĩra ũndũ na mũndũ na nĩ kĩronia ciana ikiumĩra tondũ no korwo tũtiandĩkanĩire na karamu no nĩ tũiguithanĩire rĩu tũgũkũhe gĩtĩ nawe ũrore maũndũ maya na maya na maya wanyita tukinyĩte handũ tukanormalize rĩu rĩ andũ nao makauga atĩ nĩ tũrĩ kĩrĩkanĩro nawe nĩ ndĩarĩ othe mwarĩ akĩrĩko na mũndũ ta maka geria ũkĩhingie tondũ na mbara iria nyingĩ nyonete bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ andũ kwahingia irĩko niĩ ndikaga ĩmwe yarĩ ya MOU twĩkaga ũndũ wa mĩũĩ mũndũ kuga nĩ twarĩ na MOU no ũhoro ũcio warehire thĩna tũgĩkinya 2007 kwarĩ ndemangano bũrũri ũyũ gũtiarĩ thayũ wanyita ũguo tũgakinya ngĩkũigua ũguo tũmaũndũ we alafu no wĩke andũ mamenyerete he andũ ũngĩrũgia na makire no andũ nĩ tofauti he andũ ũngĩhinyĩrĩria auga let's go kĩma mũrekere let's go he angĩ marandiru nawe mateithĩtio nĩ mwathani rĩu he angĩ nao mwathani arekagĩrĩria hinya ũtaramenya kũrĩa rauma na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũtarĩ irĩhi no ũkarĩha ũrĩa wothe ũreka atĩ he mũthenya ũgakinya na no ũkarĩha njuga soti maũndũ maya wĩ mwĩthĩ ĩno imagine apostle wĩ mũkũrũ na ũrandiri na maũndũ ma kwaga thayũ wĩ mũkũrũ no menye ũkũrũ guo wenyewe ndũkũheaga thayũ pressure nĩ ingĩrire cukari maru nĩmo mahu maru ndũrahota gũthiĩ ndũraigua wega kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ ũraigua ngagĩkire na gũkũ kaguka nako nĩ waigua maũndũ ũcoke rĩu we wĩna maũndũ maku marakũgia nĩ ũgũthira mbere ya mahinda maku thayũ mũnyinyi ngwenda twambe tũthome kiugo ũkũgwetete gĩthĩ-inĩ wa John 16 John nĩ marũa kana ũyũ ũngĩ first John yo yenyewe John 16 Johana 16:33 nĩ ũkũmĩgwetete ĩrauga atĩrĩrĩ ndamwĩra maũndũ macio mothe nĩgetha mũgĩe na thayũ nĩ ũndũ wa kũnyitana naniĩ andũ a thĩ nĩ marĩtũma mũnyamare ĩndĩ ũmĩrĩriai hau hakũmĩrĩria nĩ haritũ ũmĩrĩriai niĩ nĩ ndoretie thĩ ta thikĩrĩria ũrĩa Jesũ arauga ithũngũ njĩtĩkĩria kũrĩ andũ maraigua I've said these things to you that in me you may have peace. In the world you have tribulation. Ndamwĩra mbere nĩgetha mũgĩe na thayũ. Rĩu ambe atwenderia ũrĩa twendagĩrio guoya atwenderia thayũ. Amba atwenderia thayũ. No nĩ thayũ thĩinĩ wake. Ũgĩe na thayũ. Na ti thayũ ũrĩa ũkuona nakũu. Thayũ inside you. You have peace because whether you have peace or not, in the world you have tribulation. Thĩinĩ wa thĩno nĩ ũrĩkoragwo na mageria. No wĩyũmĩrĩrie. Niĩ nĩ ndatoririe thĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩteithagia. It's a guarantee. Minyamaro is a part of life. O nĩ ũguo. Kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia mũkristiano, mũndũ ũrũmĩrĩire Kristo na ma, nĩ mũndũ ũrataũkwo biũ atĩ Kristo nĩ atoririe thĩ. Rĩu ũgakĩgĩa na thayũ ona maũndũ marĩa mothe mokĩte ũkamenya Jesus overcame that. Ona ruo ruoka ũkauga ngoro yakwa he thayũ tondũ Jesũ nĩ njũĩ nĩ atoretie. That peace that surpasses all human understanding. Na no tũgũthoma kiugo kĩu. Koguo rĩ ũmũthĩ rĩ reke tũcarie thayũ waku we mwenyewe tũtarĩ twaingĩra marĩa mangĩ wĩyethere thayũ na kwĩyethera thayũ rĩ ikarania wega na andũ arĩa Ngai akũhete. And no nĩ hakorwo he haritũ mũno ona ũgĩthiĩ kuge gwetha thayũ na andũ arĩa angĩ hihi mũhĩtanĩirie kana manakũhĩtĩrie kana ũmahĩtĩirie we mwenyewe ũtetheire thayũ. It's very hard kũgĩa na thayũ na andũ. It's very hard. Ona andũ arĩa angĩ mathũkagia thayũ kaingĩ rĩ nĩ arĩa matarĩ na thayũ thĩinĩ wao tondũ monaga mũndũ ũyũ ũretha thayũ rĩ ta you know you give what you have. Oh yeah. That's true. Kiria wĩna kĩo nĩkĩo heanaga. Wakorwo wĩna thayũ ta makona no ũke kũndũ kwĩna gĩthĩna kĩingĩ woingĩre kũgĩa thayũ. Kĩonio na ithuĩ no he andũ makinyaga kũndũ thayũ ũgathira ona ciama ũgakorwo mwĩ kĩama mũkoragwo mũndũ ũkinyaga nĩ onawe mwenyewe ũkaigua nĩ gũthararire ona family gathering he tata ũkaga
muma na thayo ukaharagana ukona na tondu nduri mamwire mundu anjirie kuma ukahora ukona ucio gera kau tondu ri oyo kakuharagania uyu ngi ndagika igiri haha giikara ri hena andu megwita na menyeru no mwaka mucarie thayo guikara nake tondu wanyu na ndu muramubata Ngai arondeithia gukorwo ni mundu wa thayo na kwi andu magia thayo kinya makamenyeka thi yothe ati ani athayo nikio onie Kofi Annan agitwo he mundu wonete uyu no ahote kuhorohia man of peace matiko ni maragi horo wa the man of peace ati na muci ucio gukiingira mundu wa thayo he mundu wa thayo ngiingira muci urai na thina na koja ndungata cia Ngai cia guno ko cia andu a thayo ciothe ti andu kurehe ngahiha na njatukano tithani andu nigetha ona kugiko kwina ngui nyumba ndungata yaingire gakorwo ni man ara represent aingira kuma bara gukagia thayo na reke ngwire unjirire kaundu itekwenda kurekia amba wanjie gucaria thayo we mwenyewe but also apostle tukirora ri hena party ya ukiethera thayo yukaga one na ugi wisdom na hii ona kumenya Ngai ona miaka na hii no ti ukura reke njiga ni ugi tondu he mundu ukuraga no arakura miaka no ndarakura haki ndona kindu kiuru takiu no ciri thina tondu riu kiuru kio gitagwo kirimu it's a problem ni maandiko tondu mundu ucio arakura miaka no ndaragi aracoka neo mbia kumugia riu aracoka Ngai amutongia nake Jehova tondakira na baguaga arathima gothe akauga reke ndathime kirimu giki nyone uria gigwika ekumutha agagĩitĩrĩra indo mũgũthambia iratu cia mũndũ ũcio ekũmũgia mũmake mũkũruta wĩra mũritũ yeah so let's learn how fast to seek peace within ourselves by prayer mũndũ waranagĩria na Ngai mũndũ ũcio nĩagĩa thayũ ũgĩũkĩra mũthenya waku ũtananjia mũthenya tamba warie na Ngai o kũrĩa ũthomaga we it doesn't matter koragwo first have peace with God trathomaga ibuku ria Miles the late akiuga regardless ya dini tondu ni twaki dini wekuo kana we mukristiano kana we muithiramu kana we wa muhindi the kiria common gatagate wa dini cio ciothe ni mahoya tondu kana muhoyagira mosque kana muhoyaga u hekiria muhoyaga gutiri tahoya he mundu the prayer is a common denominator it's common na reke ngwire the biggest peace you can get is from your maker wape wiguithania we na Ngai mugie na thayo na Ngai waku na ungihota kugia na thayo na Ngai waku tamaka uguthi ugicemanagia na thayo then have peace with yourself to have peace with yourself no mwaka wape ugie na thayo na Ngai kuguo ni ukuhera mehia maku mbere yake tondu na andu magakuona we no waherire we nionaga ucoke wiguithanie nake umwire athe makinya maku o ruciri ukamba kuiguithania na Ngai waku namba taru ithu ni turokaga mahoya ruciri and I've tried to teach kuruta kanitha culture nigetha ona ngondu kuhota kuhoera nyumba uke kigongona-ini ithaa rimwe uhoe ukiumagara uguo mawina thayo ona wendie kana ndwendie wina thayo ona urumwo matatu-ini to no urokerwo kurumwo matatu-ini uri ungi no urokere gukonwo gathimu-ini ruciri uroga thimu wanjie kuheo ndeto no urokerio maundu no urokerwo ni thire wa bengi wa gukuririkania umuthi niguo urariha na nduri ungikuruta na thayo wa Ngai ungikotanĩirie na your maker you have a very tough day kuguo ri abocaria thayo na Ngai number 2 twarugo ni turikirie caria thayo na aria muikaranagia nao caria thayo na mutumia waku caria thayo na ciana ciaku caria thayo na nyumba yaku we mundu tari thayo na ngui kagui kachiwa wakambwana agati undu gekire agakaguthaiteke agathie kuria koi kanya ugo kaguthaiteke tondu ina thayo kinya ikombe you have no peace in with fact anything. Diwe of course jua diwe ugikwe murikiru ni njaragia ikura ni juu to an extent no tika kagiona nyamu cia thakame they sense kundu gutari thayo they know I don't know no it is so but true. ni sense akundu kwenda kiagago ona tiga kundu ona mundu tari thayo ori takwaja gukugirone
Urakorwo nĩ ngui na itirĩaga arĩa angĩ. Mwene nĩoĩ citirĩ ya mũndũ ũngĩ. Nowe ĩgagũteng'eria tondũ ndũrĩ na thayũ. Ũkaingĩra kũndũ kwĩna kana karaciarirwo ira. Karĩra kana kau gatikũrĩraga mbere. Kĩndũ njũĩ nĩ nyamũ icio mbũri, ng'ombe, nĩcencaga. Akĩrĩ ciũmbe cia Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩna mwĩrĩ na thakame-rĩ, kĩna kĩndũ gĩtagwo roho, soul yakĩo. Na rĩrĩa wamĩthĩnja tondũ nĩtũcithĩnjaga-rĩ, ĩkehera. So nĩ cicencaga mũndũ ũtarĩ thayũ. Ona mũgũrũki bara ũtarĩ thayũ gũkĩmenya we ndũrĩ thayũ. No ũkaigua nĩ akũrumire kana kũhũra rũhĩ mbere ya andũ. Rĩu koguo thayũ wa andũ then thayũ na community. Na nĩ twĩna kiugo kĩ Alawii. Leviticus maũndũ ma matukũ ma tene nyone tarĩ maũndũ ma Alawii. Tene kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kĩandĩkĩtwo maũndũ ma Alawii kana nĩ nguonaga ũru? Ciothe ciĩ maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene. Alawii nĩ Alawii. Ĩyo nĩ araria ũhoro wa thayũ wa bũrũri. Na nĩ njũĩ no tũgũka hau. Yes. Twanjĩtie nĩ thayũ waku na Ngai. Yes. Twacoka thayũ waku we mwenyewe. Rĩu tuma thayũ waku na family. Na andũ arĩa mũikaranagia nao. Na then thayũ waku na community. Kũrĩa ũikaraga. Neighbor. Nĩma. Of course tũthiĩte kaũndũ keho rĩu mũndũ araikara na ndũĩ nũ ũcio next to you. No, but it's wrong. No tũtirĩ tũrakinya hau biũ. Koja aciari thikũ ici maramenyera nĩ ciana tondũ ndũĩ ciana cio itirĩ. Ciana reke ngwĩre. Githĩ kĩmwana gĩakwa harĩa tũikaraga gũtirĩ mũndũ ta mũĩ. I know. Na rĩu mwana ũcio ũkĩmwetha ũhunguraga nyũmba ciothe. Na reke ngwĩre, he has made us know people. Nĩ ũkũmenya that we have never expected. Ona andũ amwe manatũteithia mũtũrĩre-inĩ. Ndamamenye nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Ciana rĩ kwanja ikarĩre nini rĩrĩ rĩa grade 3 4 5 matananjia rĩu ndikĩrĩ na kamwe hau. Etagwo King Titus. Ũcio andũ araga kũndũ. Gũtirĩ kuona tathiaga. Na arata ake birthday yake ĩkoragwo ĩ big thing. Tondũ kũu twana twĩ thayũ mũingĩ. They're very innocent. Very peaceful. Ciana itirĩ maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ wega kũgĩa na thayũ kinya na neighbors. Kwĩ andũ matarĩ thayũ kinya ona nyũmba ĩngĩhĩa kuga nĩ hĩe. Andũ mauga nĩ arekwehe nĩ atia gũteithio nĩ mũndũ ũyũ. Tondũ acogothaga ngui ya kũga agathiĩ gũthita atĩ ngui nĩ ĩkũgire. Atuirie macira gwa cibũ. Mũtungatĩri nĩ amũĩ nĩ ũrĩa ũkire gũthitana. Gũthita andũ. Ora mũtungatĩri ũrahunjirie handũ arera andũ. Eheria cira. Eheria cira. Ũtigai gũtwarana gwa cibũ. Na nĩ mũhonoku mũno nĩ mũhonoku Sunday. No kaũndũ kanini nĩ athire gwa cibũ. Atĩ ngũkũ nĩ ĩrĩire kĩrĩa rĩrĩire nyeni. Atĩ handũ ha gũthiĩ gwa cibũ mũtungatĩri ũcio araugire atĩ handũ ha gũthiĩ gwa cibũ tiga mũkĩhoya Ngai angĩgĩtũma kĩihũ gĩũka kĩrĩe ngũkũ icio irarĩa nyeni. So have peace with your neighbors. Tondũ rĩrĩ no ũgwe hau. Acio nĩo mangĩamba gũkũguthũkĩra. Nĩo mbere ya brother yaku ũrĩa ũikaraga na gũkũ Ruiru aigue angĩgoka rĩ ũcio neighbor nĩwe wa gũteithia. Gĩa na thayũ na andũ acio mũikaranagia nao. Mamenye gĩthayũ. Ona niĩ no njĩre andũ atĩrĩrĩ hoyagai hamwe. That's true. Break barriers. Ona communities ta rĩu nĩ thikũ ici kĩrĩa what has happened. Andũ maimĩte kuonana physically. Nĩ kũrĩ na WhatsApp group cia arĩa hihi maikaraga estate ĩmwe. No kaingĩ nĩ cia mateta. Nĩ cia. Nĩ muonete kĩathĩka maĩ makwa nĩ mareka atĩa. Itima nĩ ciora. Iyo wĩra cia raini yanyu. You know. No andũ no matue kĩndũ kĩu kĩega. Yes. Peace. Hoyagai hamwe mũngĩhota. Kandi WhatsApp icio in that. Hoyagai hamwe. Aranagĩriai. Ciana ũguo cia tũpush tũmenyane. Menya ũcio nĩ Ngai. You know. Tigũikaraga mwaka mũgima na kinya ndũngĩmenya. No ikaraga haha. Ona mũndũ angĩgĩkwĩra nyũmba na rĩngĩ ikarage wika. Kwĩ nyũmba kana rĩrĩa no ndikana hĩndĩ twarĩ na rũgano rwa mũndũ ũrĩa wambomete aikarĩte handũ estate fulani. Yes. For a very long time. Nĩgetha mũgĩe thayũ. Agoka no menya rĩrĩa mũramenyana ona ngoma nangĩingĩra kũu. Ndangĩingĩra. Ona kana ti ngoma pasi kana mũndũ wĩna ũru. Nĩũkũmenya. Na angĩkora na ndangĩingĩra handũ andũ mena thayũ with each other. Saitani acaragia harĩa andũ mamenanĩire. Kũu nĩ kuokaga. That neighborhood. Ambaga hama. Thondekai thayũ. Nĩgetha rĩ tiga kũmenya mũndũ kana nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũkabira gĩai thayũ na andũ acio. Tondũ andũ aya nĩ a Ngai.
mombitwo nĩ Ngai. Make peace with everybody. Neighborhood ũguo ati ndũngĩgĩa thĩna ngari yaku ĩngĩrega kũruruma nĩũkũhoya nĩũkuona mũndũ ũngĩkũrembetiri wakiria wa jump start ũngĩkorwo tarĩ ngari cumbĩ waku ũngĩthira nĩũkũmenya mũndũ ndũgũthiĩ nduka ũtukũ ũngĩkũhe gacumbĩ. No kwĩ andũ maikaraga na tũthiĩte hau ni America tondũ nĩngĩthiangaga ũkoraga mũndũ atũra na ndoĩ no ũikara mwena ũyũ ka mwena ũyũ. But ũngĩtuĩria wega rĩ, it's their culture. The culture yao. Tondũ mũthũngũ ataga irio iria cia andũ arĩa maroka. Ũroka na extra. Mũthũngũ no akwĩre mũthiĩ dina. Mwathiĩ dina mbiru ĩrĩho akwĩre na no gwĩtire akwĩre mũndũ arĩha yake. That's how they are. Yeah. No ithuĩ tiguo tũmbĩtwo. Ona mohiki maitũ nuonaga makoragwo. We are friendly, we are loving. Nĩ tũrĩ kaũndũ gatarĩ ga kawaida mũndũ mũirũ. Rĩu rĩ koguo rĩ nĩtũtige gũkovia culture style citũ too much. Tondũ rĩmwe nĩtũthiaga tũgakĩra no nyita tuiguane na thayũ. Twarĩkia na thayũ na God, yourself, your family, the community, gĩa na thayũ na thirikari na bũrũri. Na of course gutikĩrĩ thayũ gũtarĩ justice. Kihoto ni twaranaga. Niĩ kĩrĩa kĩngenagia, let me tell you. Atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa kihoto. Kwa mũndũ agĩkwĩra ciathire ciikũrũkire ũkĩgeria gwetha kihoto gĩaku. No, God is a God of justice. It doesn't matter. Ngai is a God. Aikoria tũhete courage rĩ, nĩguo kwendete irimo. I don't know about that. But Ngai nĩ Ngai wa kihoto. Period. Nĩguo. Yes. Ngai nĩ Ngai wa kihoto na gũtirĩ thayũ gũtarĩ kihoto. Koguo rĩ nĩ wega andũ macarie kihoto, but in a peaceful way. Maũndũ nĩ maingĩ mũno marekĩka thĩ ĩno. Na thĩinĩ wa bũrũri rĩu no nyende tũthomere kiugo kĩrĩa ũgũcaragia kiuma thĩinĩ wa Leviticus nĩgetha twarĩrĩrie. Na tũkwamba gwĩthoma nĩgetha gwĩciria tũkwandandũra twanagĩikĩria nĩ Alawi 26 kana 26 na gĩthũngũ nĩ Leviticus 26 verse 6. Ekaiga na rĩrĩ nĩ ngatũma mũikarage na thayũ mũrĩ bũrũri-inĩ wanyu na mũkomage gũtarĩ o mũndũ ona ũrĩkũ mũgwĩtigĩra. Ningĩ nĩ ngamwehereria nyamũ ciothe irĩ ũgwati bũrũri-inĩ wanyu na gũtirĩ mbara mũkonanaga nayo. No igua kĩĩranĩro kĩa Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩĩranĩro kĩa Ngai kĩ bũrũri. Ta thomba rĩngĩ kĩo kĩu kĩĩranĩire mũno. Atĩ na rĩrĩ nĩ ngatũma, rĩu nĩ Ngai ũraiga, mũikarage na thayũ mũrĩ bũrũri-inĩ wanyu. Koguo rĩ Ngai rĩ nĩwe mwene thayũ. Koguo he kĩndũ kĩmwe ngwenda kwĩra andũ. Kwĩna andũ marauga tũtikahoe atĩ solution ti mahoya, no nĩ ngũmera. Solution nĩ ĩrĩa ya mbere nĩ Ngai. He is the giver of peace. Na kwaga thayũ rĩ andũ nĩ macarie Ngai, mahoe Ngai tondũ nĩwe wĩranĩire thayũ ũyũ. Na no wega andũ ningĩ kũhũthĩra hakiri ciao gũsolve maũndũ na ũũgĩ wao na katiba ĩrĩa Ngai atũhete bũrũri ũyũ nĩgetha tũhote kũ-combine maũndũ maya mothe na nĩgetha tũhote kũgĩa na thayũ. Wow. Kero twambe tũikirie no ndonaga quote keha, by the maũndũ nĩ ta maringanaga, mũndũ aiga atĩ don't allow people to steal your peace. Tũkareke andũ maiywo thayũ waku. That's powerful. Just because they can't find their own. Yes. Tondũ matirĩ na thayũ o enyewe. Ũcio nĩ auga wega. Mũndũ nĩ amathĩra thayũ wake. Tũcemania andũ mena thayũ. Andũ mena thayũ mũndũ emathĩire wake. Tũtwarane na thayũ. Angĩkorwo andũ mena mũndũ kaiyũ wakwa. Ndũkae kũnjehereria thayũ wakwa. Ndũgakĩgũthagathagia. Na nĩ andũ nĩ maiyaga thayũ wa mũndũ. Ĩgũthagathagia mũndũ. Andũ wathagathagia. Nĩndarega mũndũ gũthagathagia. You are just chilling. Yes. They are peaceful. Kĩũndũ gĩgoka. Mũndũ akauma kũrĩa uma. We. Maũndũ make. Tiga wanjĩra thimbũri kiringi akũhe rũgano rwa mũndũ. Nĩngũtũgũcokeria narua. Rĩrĩ rĩngĩ ũgekora wĩ central. Ũgĩcira ũndũ ũtoĩ. Ũguo. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũrĩ ũhoro wa bata wa gũthingata thayũ. No tũkwamba gũikirie na ngĩcokereria ririkana nĩ ngũkorwo ndĩ na mũhotani ũrĩa wĩthurĩire box between either box number 1, 2, 3, 4, 5. Harĩa nĩ kũhinya *317# ũgekĩra gatagatĩ ka 70 na ciringi 1000 ũgacoka ũgathura box icio either 1, 2, 3, 4, 5. Mbeca iria i hau thĩinĩ wa gathandũkũ kau wathura nĩcio ciaku na no ũkore nginya 500. Ke twambe tũikirie tũgĩre nditi tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya.
TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jiggle, let me see, and let me see the woman that is with. niguo wa keri tukiri na moko-ini ma nyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wa gatatu ni Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Niguo wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako Easter. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ati